ni tafarira udete muno tafarira ya toria shararuko get kamuri ni wajiro na mubenya wa umubi otamutugo ni doka na dereti jega muno makiria irio ogwetereire oro wigi wohi wada ciatene kuri mwana wa kairetu tuganu wohi wada ciatene ni mwana taregyo takinyetie miaka 18 na mwana orio bukuru mwana taregyo taruma moko-ini ma ciari yake iyo ni dereti to ya mubenya wa umubi hiwe muciari uri na mwana wa kairetu hiwe muciari wa muburi kana wa mutumia hiwe reka atia ni gutigira ati mwana waku dane ekora giterenge-ini kia wohi wada ciatene gokoge he mweke ageni amakebini wa studio mweke makugeithie na metambe na marito mao ni gutubi na mbere dereti to ya mubenya wa umubi na tukobri na girl child karibu sana thengio muno kwa marito njitagwo Njeri wa Kabiru njagire kuga kire ndireka yo kire njekaga nditaga wira na iritu teenage mothers kuria Dandora tukoragwo na center ya turamahe skills tukamafundithia mwako turamafundithia kuhura mbica kuoya video kwira na story hare wikarire niho magaikarira rucio na nitumafundithagia makeup na guthondeka ndwara. Good work and also a lot of mentorship nithikaga mentorship muno ucio niguo wira ndutaga na organization itwetagwo Teenage Moms Empowerment twi Dandora. Thank you. Yes, thank you so much gakena gukathini wa mitambo ndikire mugeni muno gwiciria ni njukagite na tugacokeria Ngai ngatho tondu tiundu wa raithi gukuona kanya every other time ni kiheo kinene and is all tuga it's Kiheo TV giki ni kiheo twahirwo ni mwathani tukateretaga na tukaria maundu mangihota gutukuria na nderetire twinayo ni abata muno ni ndicenjetie ritwa no Chege Chosen youth pastor waku uria PCA Thome na ndirio mutarani ni ndutaga mawira ma utarani na ni jokeria Ngai ngatho ni undu wa ona guthina mbere kurora the different youth categories twina youth mena needs tofauti na ya turariria uhoro wa umuthenya wa umuthi the teen mothers ni ngoretwo ndi nao although ni ngiruta wira amwe na other ladies aria mandithagiriria kumenya maundu ma other lady counselors ni nyonete different aspects iria tugucira umuthi nigetha tuone ni ate tungiteithania nigetha tukinyukie na njira njega. Thank you muno makiria ageni ya mubenya wa umubi ndugitekera wikinya studio damuroro gwo dio na mundu mukuru inyuwe na kiuria ni gakwa ni riri niki kiratuhe murigo uyu wa kwariria mwana wa kairetu kana kumuvara muno makiria tukiamberia hihi tarenge na Njeri niki kiturenda muno makiria kuvara mwana wa kairetu hihi ndururi na mwana kinyetie miaka teo kira kiratuma tuthare airitu tene ni gukorwo magia ciana ni gukorwo na murigo mwana ucio age mathomo age kurerwo na njira njega tondu menye mwana riri ararera mwana ri mwana ndangirereka nyema mwana reragwo ni muciari no ndareragwo ni mwana kwoguo twagia na ciana nyingi ciragia ciana ri menye economy ni rathie thi kindu kia mbere mwiritu uyu ndari na kanyaga gucoka thukuru kana ga guthi na mbere na mathomo mwana uyu ararera ri ona kindari na chance ya guthie thukuru kwoguo poverty ni turamiongerera muno bururi-ini witu ni guthara mwiritu ni gutinia ikiria kiu uritu ucio hari mwiritu we have to break the chain no nginya tutinie chain iyo ya thina wa bururi wa Kenya wa Kenya na gukorwo ati ciana ni kwena ciana cirararira niki tondu nyina ndangĩcaria mutu nyina ndangĩcaria mutu niki tondu ndari nginya na skill ya kumenya ile guthi gucaria ki mutu niki turathara iritu tene. Wow Njeri tugithoma ihinde yakwa kana na hindi yaku ona gatari thini wa cukuru ngima mundu rohanda ni mwiritu umwe na ni akirikia form 4 na tarigi ucio na ona hakuhi gukinyia miaka 18 ucio kugo titin hi niki kiki gicungiriria wohi wada wogereke muno makiria nginya kuri mwana wa miaka 9 12 ndari umwe wa andu acio mohire nda form 4 tell us you poto heka kana wathiri ate ndutaga ni undu wa okwenda kuruta ni gwikora experience iniyo na nie gwaririria hakwa ndikwariria ha mundu niguo kindu kia mbere juga ndari mwana wa pastor yate njari na roho mutheru thini wakwa ndamenya wahoyagirwo kiroko rokaigirerwo moko no bugatiriri indo kia mbere kira gitumaga mwiritu henda munini
ni tumaundu tutigane no gwambiriria na kindu kiria kinene Kenya itu ni poverty. Thina niko muri utumaga mwiritu athie gacarie ki uria angesettle ni ndacaria uria angesettle my family. No, the big family okoya murigo na ukoraga mwiritu ni first born maita first born akoya murigo wa andu aria angi othe ageciria ni tondu ira ni turarariri umuthe no tugukirarira agwikoro hau. Kindu kia mbere. Kindu gia kere ni kwaga kusisitiza na gikoni ki kwa gutidireria information ya uhoro wa reproductive kana kiugo kuna gikoni kia ni reproductive. Tuga hedi twathomaga ri maita maingi ni ria mbere tori uhoro wa reproductive dari classic. True. Letigo wina miaka 12 miaka 12 wi mwiri turi nyugi marire fio wero ndeto ici ri handu cigoteithie ri cia create curiosity kwenda kumenya makiria oto iyo ni undu ungi. Kindu gia gatatu kiratuma idea tu theici gotukania gatene na theici kindu kiratuma idea tu ingi mohenda ni neglect ya ciari na niguo eguthie kinene ha kwanza economy ure rathie kinene ha muciari arauma nyumba rucini agacoka utuku ciana citu cigatinda ma TV ne cigatinda ma technology ne na ngikoma matire nacio ni ciana ici tugeme getore magutinda magithiruruka ku niki arona mwiritu ure wekirite miniskati ni uratigia ku nima agukiaga tiago nake gugikira miniskati mucio hena kindu kiretwo ignorance hena kindu kiretwo neglect hena kindu kiretwo poverty. Icio indo ithatu nicio cinyitiriire uhoro wa kuhanda ihinda riri hindi itu yari lack of information tari na information ona ciari ni maiguaga bo ni nginya kurigia mwana wa kairete mami na baba tuge ni ahujia kende ndimohere tondu makiri ahujia na no nginya tungerirwo Holy Spirit na kina no tuthi nginya ciaria ya giothe ona tata nao ndagia kwiria kwire ikara haraihu na mwanake no ndegukwira gitumi na kiria wera mwana ndagekere umuthiri nikirenda gwika makiria hidio yari uguo no hinda riri kwina information no turorere niki kingi kiratuma despite information to organization itu mwako to na shana shairetu igana 105 iretu 20 years na godinathi urato nake munini muno 14 years ena mwana already waikara tondu turutawira dadora ri waikara na iretu aingi magukura ni dabie child prostitution ona matio ni child prostitution ona waramera that is child prostitution mamu wa amuri no kora na Sofia idina magana meri ndakwenda kora komenya magana meri muma rehe turi rucio ukaire mwana ucio atiriri urarutire kobia ndugicokio hau iyo ni child prostitution iyo ni the number one leading organization itu rehe neki poverty. Wow. Hitrege tukwerera hau chigechuze yes hitrege niki kikekoro kirako gigicungiriria kana ni ugwati uri kurakoro ugicemania mwana wa kairitu biba wako hada ena miaka 14 na hii niki mucirie gutuma ende besha ici cia magana meri na ndekwenda kumakira muoyo wa kana gaka gake niguo ni mogwati manene muno tondu number 1 just the basic thing ni ati mwiritu eragwo above 20 years niguo akoragwo emuhaririku mwiri-ini wake kugia mwana so mundu agia mwana before 20 years that is 19 ogo aragotakinya bonaga the statistics from 10 years na record area thini wa ni 9 years there is a record of 9 years no kuma 10 na ru kuma 13 kwa bata na ru makiragiriria kuma 14 the high schoolers 14 to 18 how niho hako haritu muno acio in that age bracket mundu cio mwiri wake ndi urakorwo wi ready kugia mwana so agigia mwana ni ukuraga ni gukorwo na thina wa mwiri because mwiri ucio nduma ready for you know for that process ni ure tugariri watu itunda ritakinyeti ihinda riagu na nikio nikoda gusitiza ka undu kau agwetaka you know reproductive education and sexuality education tondu in fact ona twali horo wa reproductive education muno haragio muno ha x and y no riuri
ugakora anake mageciria tiriri anake na iritu ithu twageithania twahaga no guo ri iyo ti XY ithu no urata twi naguo riri ringi makauga kaundu anake mauga muno that one thing led to another niki undu ni gwikora ndeko they repel no ri ni kwahanika tondu mundu cio ndauma na awareness atiriri undu ndurabatara maundu maingi provided tu mundurume you know the semen shitweke kana you know hinya wa mundurume utweke wa kuma that is enough na shemani na mutumia already ni uguo ne hagia mwana hachuma tena mubango munene na kwaria kunene kana maundu maingi and it might be even very brief okuga hai onati kadire muno you know maundu ala moja tu yes na nikiona gandu ingi anakinaona ore marugaga ihenya tondu atarariri ona tutakio ine muno tutinaikara urata ihinda ihu so ai nie ndirona tari nie no mwiri tunagera tarari nie ndirona na nikiona gaini tungi makiuga ndire ndona na mundu rume ungi so ona dry na doubt in my in their mind atiniwe so those things are there no heno dogi twagiro rukurora ogo turuga neither no tuga girlfriend and boyfriend reke turore riu hoka mwena ucio ngi uria undu ucio woyagwo no ritu in other words no tuge ni uria wetagwo a grievous crime ati ni mehia makoragwo moyetwo kana ni undu woyagwo ni thirikari na njira nene muno mundu angikorwo ni arona na kimwiri na mundu takinyetie 18 years tondu mundu wa 18 years niwe uheanaga consent mundu wa 18 bethe ucio tishira okoni agia mwana especially mundu ina ID ucio tishira tondu mundu ucio aratoro atiriri mundu ena ability ya gwithurira niki kiega na niki kiuru number 2 ni mwitikire ginya kuhikania mundu wa 18 magihikania na ginya uhiki wa kanitha uciari wake ndai na kihoto gya kurega uhiki ucio tondu thirikari nira na nitikirite no mundu below 18 assumption ikoragwo atiriri mundu uyu ndari na ability ya gwithurira atiriri what is right ati undu uyu ndireka ri ni ukinyanire so what happens kuonekaga uyu mundu rumeri niwe wa take advantage ya mwiritu uyu na ndikio twina ingi njera-ini na maugaga ngai na niguo ndi na mwiri munene ona ikimugaga ari na mwiri ni ngai na niguo ari chap machua riu machua kana ni ugetia ID mbere mutane kondungi wothe but the thing is the aftermath is so serious na nikio turenda airetu magiro makorwo na information yo muno tondu at the end of the day nio magwagirwo muno ni murigo ucio to mwana ucio number 1 of course oko ni hinda riu ria kugia mwana ucio ndungikorwo wi cukuru no already on a stigma ireko wikiritwo some of the schools iria turamenta airetu aria mena teen pregnancies ginya their fellow classmates matimenyaga undu ucio ni uhithagio muno tondu riu maritinda makiuga uyu ni mama maundu ta macio gucinurwo na maundu macio mothe so to protect that onoko ne kumariria tumaragiria in a very hidden way tondu mundu ucio psychologically no atuike affected muno ni tuiguite kaingi muno ukaigua mundu ni oya dawa ya bea oraga mwana wake ne uraga ni undu wa hau ndigwa Jerry akigweta mwana ndangirira mwana ucio tondu mundu ucio ginya meciri-ini make ndari ready kumenya atiriri what is responsibility atikana karari ginya no akahurire ndaramenya mwana ahorerio kana amenye kiniki gietumarire tondu mwana kurire korwo ari communication ara communicate either nindira kuria kana nindira kuonga kana you know ndiraturwo maybe ninda kana kaundu kangi so ndara interpret atiriri mwana uyu ni kunjariria areci ni kungia nikigiga rehire so causes depression ika cause mundu ucio kwaga gwitikirika rejection but uduria igete muno na nikio iguaga ona mundu agikorwa na mwana muthuri ni wega ndukage kwenda mwana ucio enake uria tugaga ndukende ng'ombe na wage kwenda kamukwa kae unaona ni tondu I've realized any person agire mwana kavere atari prepared riria okaga riu mbere agiaga meciria very fast mundu ucio ngimuhikia they are the best tondu riu niaonjete mundu gwika mistake uria kuhanaga these people can end up to be the best na nikionaga nio atongoria ikinde so kwina hujingi muno atongoria because they have learned from their journey and
they recover na mahitia maria mekire ri makenda riu kugarura undu ucio magarure rugano rwao and they have a tomorrow. Wow, na niguo matake in the society. Yes. Jerry twi hau tugithie na mbere ni kugetete horo wige information. Yes. Hihi tarengi ni undu ucio atwirada kwa ino wa umuvisho wina mushenda menya information ni ki na tarengi ni nakugio wala ni mwana wake ni ndo information. Hihi tutaririe muno makiria information ni kireka thini wa society na ni ha iraikia ciana citu. Information eke twambiririe na information na technology. Information na technology ni affect handu hanene muno na ithu ta cieri ni twarekereirie TV citorerere ciana. TV citingĩtũrerera ciana ũrĩa twagĩrĩire tondũ mwana waku aga kũmũbundithia values ciaku na principles ciaku agũbundithio nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ na mũmenye thaa ici ngoma angĩkorwo kwĩ kĩndũ ahũthagĩra mũno nĩ technology. Technology nĩyo ĩkwĩra mwana ĩko uneko nemure this is the cool dance, this is the cool thing. Nĩ twarekereirie ngoma in short aturerere ki ciana. That is the whole truth. Hatire kwihitha ni ndutaga wira na NGO ni nje kwina NGO nyingi na kuja ya cira rwirira andu amaragi ndiri na kiugo kingiga kuga hau ni irarwirira uhoro wa kuruta nda cia tene na mwana orere TV ne kana technology ni ri indotation cia gufundithia. Technology ni the worst enemy kukurerera mwana ni hatwahitirie twahitirie riri gukoragwo ithuothe ri ni twahikania twagia tuga bill cici turi cioyago tugwika wira ono no tutitaraga the aspect ya mwana guka okaire tutikuriha tutigucaria house help arere mwana house help ni akurera mwana we uri ungirera mwana ni tukwenda gucokana thutha gathutha hanini tuyuria atiriri riria urabanga kugia mwana ri wifange ginya mathaa maku uge ni ndagia mwana ri onogo ni ndirathi wira gwikira measures ici na ici nigetha cihote kunderera ki mwana hau ni ho twahitirie kindu gia keri tukirekereria cina citu ati mwana ni aguthi kanitha akore muthi njigwa kuthi kanitha no we wita muciari ri we ni urathi kanitha ria mbere nigetha mwana kumethu tondu mwana aroraga kirio reka ita muciari witikio waku faith yaku ri ni wagire gucokereria ki mwana kindu gia gatatu ni iki giko gia bata koro murata wa mwana waku reke mwana akwena gathina akauga mai gutengerera niwe ni njiraga mwana wakwa ngakira kugabura mam riri ukenda kucama njohi uigwo uri camagari ona ndugathi kwi mundu ungi uka nie tugathi nawe ndiramuhe assurance ria mbere adoraga kaja we ngamura nikwicanja ni ona ndingenda kumisha tondu ni ndamuheire ki video ngamuhe trust ngamwira mam ni ndiragwitikia ndiramucũthĩrĩria tamuciari ni ndiaikia ritho no ngacoka ngamuhe affirmation ngamwira ni ndiragwitikia decision urara make apart from that koro nona witikia uria winaguo about life and about thing ikarathi communicate mwana waku thikũ ici njikaraga thĩ tukaria bit by bit who are men in the society what should you think about men arumenia mamu anyu no oh no tukabia ko define o mundu akiuma gwo thukuru tukago dake tukinuka ngamuria thukuru mima ati umuthi uri ugire ati ngafuate na karugano kaira uri aratwirire ira ati kwina gibindi giki ngamuria gibindi gikinyete ginya ha tondu wamenya wakoro murata no menya kire mwana waku areka ni kuhota kumutara na ningi ni akugia faith nawe no maita maingi ni twathie twacoka toro ni demo ciarire mwana wakwa no murata wa akwambia kwira muditu wa wira secret ria kere ginya ni agucaria mundu uria we hakuhe mbe kumwira secret ni mwana wakwa tukimurata wako na nigetha mutwara atari no ginya mukoro boundaries citwikiraga ta ciari nene ri tucitware thi tukorwo ungi wa kumarira hau niho information twagire kumikuira chege horo wigi technology nona muno makire teregi muciari ni mavire wira ove mam na dad matigira ciana ici thimu na internet ikirio kuo no mamutigire thimu nigo mamuri ni murugire ni murire no during the day thimu ni huthikire na njira ingi tugwikate kugirireria macio mothe nigo matigage thomithio horo muru thini wa thimu yo is a real issue na ni undu uroneka muno
na kaingi uria harathiri ni itago compensation ni kuga riri ati undu uria itarahota mwena uyu ri ndirakaba na mwena uyu riu ko ndironekana mathaa ni communicate gakugurira thimu ke iPad gakugurira ki no yo gutire iPad nene ngikaba muciari true na you know we ungiaga kuruta wira waku technology ne gukurutira social media ne gukurutira and social media is driven by negative energy todo negativity cells oria tugaga ati ngui ngiruma mundu ti story mundu angiruma ngui ni story so the driving of the technology na maundu maria tuonaga ri ni kiundu off ni waganu todo kuga ni thire kanitha kuga ni wathambia indo kuga ni waruga iyo ndabamba kira bamba ni gutwak ukaigua nyimbo iria cikwo na ni ho aroka riri content iria twinayo ni sexualized ati urona kaundu gothe kena kaundu connotation ya sex na no ni ciana cirarora maundu maya no umenye kiria mundu aigua na akona undu ucio niguo wanjagia gutuika ariwe because undu niguo urathikiriria every other time no geciria tondu o ahingurira oko ni thimu ahingurira ni waganu wona TV wahingurira ni waganu wona so in your mind mathaa ma gwiciria guthoma ri mathaa ma gwiciria ati ni gwika undu mwega ri mathaa ma gwiciria ni ukuhoya ri ni guthoma bible ri gutiri tondu mundu maria mararani in your mind ni andu aria marakis andu aria mareka ABCD tondu within a touch of a button pornography ni rakinyirwo within a touch of a button waganu wa mundu maya ma homosexuality memo nyimbo iria urona thiko ici matatu-ini nginya kaigua ni kuhinga maitho tondu mwina muciari haha screen kwanza mududo uria wikuo already yani rwimbo rwiguru vio na screen waganu rurona nyimbo-ini iyo ukarigo waganu uyu ni uriku kari nyimbo iriku ino ni rwimbo rurukuru rurainwo rwina waganu wothe ati oria mundu enjaga view niguo uroneka rwimbo rwisa view so there's a problem with our content do you know what Henry ati content sexualized ni ojega and the most interesting thing is this that on a corporate itifandaga maundu macio mawaga marenda andu aria mena clean content koguo do you know what Henry ati ru wagana niguo uguthie muno kana niguo maundu makugira kana niguo gutika popular ni kuhenio na ni kuheneka turaheneka so that aspect is so wrong but as we have said the aspect ya muciari ku guide that is very key na nikituga atiriri as long as mwana ucio ethini wa rungu rwa kia yaku we niwe ungiuga thini wa nyumba iyo riria gathi wake ri nikio eke uria arenda nikituga atiriri tiga gwitigira ati kuoya thimu ya muiritu ucio kana mwanake ucio because tugikorwo hena kiundu kikumuthukia ri akorwo ni ngerio uone WhatsApp group ya lesbian Kenya waga kuona ri umenye mwana ni athukire umulize nani alikuingisha kwa hii group ni fulani na fulani alikwambia aje aliniambia tu ni mabeshte mabeshte wanaitwa lesbians ukamwira lesbians ni hivi na hivi na ni vibaya it's a sin na hiyo inakuwa ni perversion na itakuharibu akili do you know what I've realized perversion issue cia okonegism kana ni lesbianism kana maundu macio ginya ma wa babas kurero wa babas na bentene waganu wothe ri ni uko weherete kuma njirere yagirire na kuma uria mundu agirwo guikara na uria Ngai atu designire na nikio wonaga muthuri na mutumia moka hamwe na mona na kimwiri ni hage ya mwana tondu uguo niguo Ngai a designire wathi ofre ginya psychologically mundu onote kwaria system yaku ni ngira kuonia ni ureka uru ndureka uria kwagirire Ngai ombire Adam na Awa so the make of God was a husband and a wife na nikironire ginya the chair wa the polygamous men in Kenya atu gwiko hikire niguo atutijire arekire na mutumia umwe after gututijija niki kweherera the make of God ni hinya muno wow ni tondu ruhu ria guthiaga ri psychologically ni wachagia kuriyo that's why majority of them ni mako into depression mundu wothe wi mawaga no macio na nikionaga either mundu ni prostitute kana mundu ucio ena maundu macio ma lesbianism kana gayism kama maundu macio mothe mundu ucio nenywa dawa cia antidepressants mundu ucio dangikomate kunywa dawa yani ukoraga mundu ucio ni kuyoha areyoha and therefore it is for us to rise up
aciari moe ithenya riao arimu moe ithenya riao atarani na ahunjia moe ithenya riao because oria tugaga nigetha thĩ ng'ima ethereri tutirenda broom nene kuigana thĩ ng'ima turenda o mundu haria ari hura ni ukuona thĩ ng'ima ni yathera. What if mwana ucio wa sister yaku wonaga ni ura ndari sawa ni ureka kaundu ni uramwariria ni uramukania athacio thimu iyo urona ina maundu ni uramuria tubango urona ena tutwina colors t-shirt ukona yandikitwo irumi t-shirt ina irumi kana ina tukoma twiho kana colors icio cia LGBTQ na nduroria kiuria iyo ndito wapi akwire nigetha umugaidi umwire atiriri wachana na vitu za watu usipotoshwe simama na vile inafaa na no mwage kuiguana for that moment no riria gathi uguo maisha make mathie wega no akaririkana anti ndikona kama nanikalia no ndakanirio ndagiuga nderirwo kuoneka kama mundu akanagio mbere neragwo uria kuri and I'll finish with this. Do not fear to say the truth for you to be popular. Tuha ni handu hangi turahitia turetigira kwira mwana ni areka uru kana ng'ani ni areka uru tondu ndungi urahanika ngirikiriria ni undu wa abuse is one of the leading causes also for teens kuongerera maria njeria kugwetete uguo ni kuga atia cousins nio mara cause this these pregnancies uncle no niki marathi makairwo atiriri mako anko ko ni sawa ucio ni witu mwaki witu ntumwendete muno ndangikodo thiku cia ndoya maraganania ni acio ureciria ni moyaine friends mundu uria moyaine ni we na mwana waku utiri mundu ungi moyaine never trust anybody especially this prison pover itwe generation itu ni yo rari ya mwisho aya meho matingitikirio because there is too much exposure waganu ni wingihite muno you can't trust anybody na riu karehe itherio maundu ure muku ma control na wikondo so makanie mbere no ure guthiaga abuse yakika andu mahithagirira family no ni anko yao no ni kazini na matikwenda kumutwara igotine riu waga wika uguo ri ni ugukora eguthi na mbere ukoretwo na tuothe twitura ni twathukio o mukirite gitwari uria kwagirire twike uria kwagirire tuwe ithenya ritu na nituguthi na njira njega. Wow murari gakihoka ati no bita na mbere na gukorwo kiandika maundu meri matatu thiini ibuku-ini riaku kana thiini wa ngoro yaku gakorwo gitaukwo muno makiria atwakihoka ati thiini wa ndereti cia muthenya wa umuthi kuri maundu maria ukorwo gikinyukia gutigira ati mwana waku ni wa mubara hari wohi wa nda cia tene horo wingi mwana kaitu ni okanio handa despite mushiri wake amurerete athiaga nake kanitha no ni ohanda hego bietia mekwanjania atia kindu kia mbere ingeba kwariria mwiritu ungimenya wina nda na hari uri caria mundu uria ungihota kwariria no remo kwariria muciari waku no kwina mundu umwe ungithibire ndeto ici mundu ucio ni akunyite gukwa gutware kuri u kwi muciari I hope ti boyfriend area ni arugire yo ni agucina mai mahiu ni acarie mutumia waku ni acarie mutumia kana murata wa hakuhi agutware kwi muciari hau ni hojira hau hena uge nginya utumire uge hau hena uge mutumia ucio kana mucia murata ucio ndugacarie mundu arikaria kwariria muciari caria mundu ina miaka ithiangi ana vyo shiri mutumia wa kanitha umuviaga kanitha nginya kuri arimu aria thukuru mwarimu no ndimwire no aririe mami no aririe baba na kia gutware kuri muciari agutwara kuri muciari ri ni akuhota kwariria muciari na ugi wa mundu mugima ni muronire last week we kaire tukaroragirwo kaire tukamyaka 18 kararekirie high school last year unfortunately kamenya ithia menya kena ihuri arabia ukahura mbara na kenyina ona mwana ni arahurwa arora ki ihenya atiga mwana kihuru mukaire tugaka karahuru nginya karahuhia kara ndagika ya mwisho guku arakwire hawa kihurwo mbara nithe ndu akuhanda riu nikyo ndirera airetu tondu muciari ni akunyitwo ni marakara muciari ni akurerete na thina ni akure ni ikite maundu aciari ni masacrificeaga muno kogo ni ngira mwiretu sharia mundu wina tumiaka tuthiangite athiaririe muciari waku
na muciari waku utanamwira ndiakoragwo akimenya yete ndakoragwo akimenya Nema. akoragwo akienda we ukeweke atia Wiarie. umwire iyo nĩ kĩndũ kĩa mbere caria mũndũ wa kanitha caria mũndũ mwĩhokeku harĩ muciari waku he tata ũrĩa waragia na mamu wanyu akamwarĩria wega caria tata ũcio kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere kĩndũ gĩa kerĩ njĩraga mũirĩtu ndũgatigane na mathomo thoma ingĩra kĩrathi na ihuri yaku nĩ consequences iria ũgũkua mũtũrĩre-inĩ waku wothe no waga gũcoka mathomo-inĩ ndagĩka ĩyo ũkoragwo wĩhĩtĩirie maica maku mothe tondũ reke ngwĩre mwana ũyũ akiuma ũguo nĩ akwenda mũreri from the first minute arĩra ng'we thĩno no nginya akorwo na mũndũ akwĩka atĩ kũmũrera we nĩ watiga mathomo wambia kũrera mwana no nĩ ũreyũria mwana ũyũ agĩgathiĩ thukuru rĩ tukarutaga kũbithi mamu wanyu onagwa nĩ agũkũrerera na nĩ arĩnogaga tondũ ũyũ ti mwana wake koguo njĩraga irĩtu coka thukuru thaa icio waremwo kwĩna thukuru iria thikũ ciroya nyina na mwana kwĩ thukuru ciroya irĩtu na kĩrĩa tarĩ thukuru itũ rĩ itũ nĩ college no airĩtu mokaga na ciana woka rĩ twĩna tũrĩrĩtwo ciana hau nĩũka gũcera mũthenya ũmwe mekĩrathi komia mwana waku muoye no gũkorwo na mathomo nĩ kĩndũ gĩa bata gĩgũteithia mwana ũcio ndagũgerera kĩrĩa we wagĩrĩire we ũgũkorwo breakĩte chain no ũgatĩrĩrie gũikara mũciĩ andũ nĩ magũthekerera mwana ũcio waku nĩ ũgathekerwo mũtũrĩre-inĩ waku wothe tondũ arĩtũraga agĩte bithi arĩtũraga mũciĩ na ndakuona kĩrĩa privilege cia ciana ici ingĩ koguo njĩraga mũirĩtu coka thukuru na kwanza mwana atarĩ arakinya mĩaka 3 coka thukuru tondũ atarĩ arakinya mĩaka 3 rĩ wĩna kahinda ga gũthoma na mamu wanyu gũteithia kũrereka na mũndũ ũngĩ akinya mĩaka 3 no nginya athiĩ thukuru bithi yaku na ya mwana kuonekana rĩ kĩu nĩ kĩndũ kĩritũ na angĩkorwo ndũgũthiĩ thukuru thiĩ vocational thukuru ici cia vocational kothi cia moko angĩkorwo nĩ ũraigua ndũgũcoka thukuru thiĩ kothi cia moko kĩndũ gĩa gatatũ na nĩ gĩa bata ingĩra counseling tondũ reke ngwĩre nĩ ta ũbangĩte indo ciaku wega ũcoke ũciharaganie we ti mũndũ ũngĩ ũkĩa kũharagania we wĩharaganĩrie thiĩ counseling ndirakũrania kwĩna mĩaka ndĩthia kwendagĩra mwana ndĩ mũnini ndirikana kwĩna mĩaka ndĩroragwo ũguo na thwangĩra Ngai na ndiathire matharĩ depression ĩrĩa ndakuĩte marakara nginya kĩrĩa akuia ya ngari mũndũ akaũkwarĩrie nĩ wambia irumi burĩ na ti kwendagwo ona tarĩ ũkũhĩtĩirie nĩ tarĩ ũkũhĩtĩirie kĩndũ kĩngĩ mama tũkoragwo nayo airĩtu atũhanda ciate kũmena men ukamamena othe na ti othe makuhĩtĩirie na no ũrama need tondũ mwana no akũnid ithe kana baba wa kũmũrera thiĩ counseling na angĩkorwo ndũrĩ na handũ ha gũthiĩ counseling jaria Jerika Firo TikTok ingĩra inbox-inĩ yakwa nĩ tũgũkũhe counseling ya bure that is what we do counseling nĩ kĩndũ gĩa bata mũno gĩgũteithia gũthiĩ step by step no coke nĩ wekora nĩ wa rebuild mũtũrĩre waku ndũgweterera mĩaka mĩingĩ thiĩ ũcio nĩ mũirĩtu reke njarĩrie mũciari rĩu mũciari mwana waku nĩ agĩa ihu mũthĩ nĩ akwĩra thiĩ wambe ũrĩre nĩnjĩra mũciari ũrĩre nyita piro yaku ũrĩre wega tondũ nama hau nĩ handũ nĩ ũndũ mũritũ ũmũthĩ ũyũ ndĩna mwana wa mĩaka 15 rĩ nĩ njũĩ ũritũ ũcio ndĩ ta mũciari rĩu niguo nyonaga nama ndagereirie mami abothi ũrĩre ũcoke ũthiĩ wĩingĩre handũ ũgĩe counseling wĩ mũciari ũtanarĩria mwana waku tondũ reke ngwĩre mũciari tũrumaga ciana nĩ ũndũ wa marakara tũkamahe maũndũ mwana ũcio rĩtwa rĩakwa mwĩterete ũrĩa ũkwenda kũmwĩta na mwana ũcio ona aciarwo na ndikwenda kũmuona no mwana ũcio akĩrĩra ng'werĩ we nĩwe wa mbere ndĩgacũcũ nĩwariganĩrwo marakara mara waririe no marakara maya makoma thĩinĩ wa mũirĩtu ũcio mamumĩte thutha mũirĩtu ndakanona confidence ndakanagĩa self esteem ndakanekĩra kaũndũ tondũ aririkana kĩrĩa wamwĩrire ona wamũthekia rĩu wetha ici no wakenarĩ ndangĩririkana koguo ingĩra handũ ũthiĩ counseling na ndũgathiĩ counseling ĩno tu o ũguo atĩ nĩ warĩria mũrata caria counselor agũthiĩ nawe step by step ũrĩa ndamwĩra mũciari angĩkorwo ndũrĩ na counselor njaria nĩ tũgũcaria counselor waku kĩndũ gĩa kerĩ mũciari cokia mwana waku thukuru
Feed ĩrĩa ũramũbangĩire rĩ tondu ni agia ihu ri ndikuongereka maita meri ndakwirwo ri ho school fees ya ndoigana eri ni ya mundu uyu umwe cokia mwana waku thukuru empower mwana waku na kwanza tha ici ngikwira muciari ukimucokia thukuru iri mutare no mwire mamu ni ndireko nigetha mwana uyu wi thiini waku na we ukamuthomithia ekira mwana ucio nginya ekaga nake homework ikara hau utwike riu muciari it's another chance yaku ya gutwika muciari then better nyinyo naga yetu aria magire huma kinyitiriro ni aciari mathia kundu kuraihu matwika maloya tugathie kuma graduation tugathike ona mwaga mena ciana ukamaka ukamaka na mwire tucu makagwo handu waka agokaga akakagarura muturire wake no muciari mwire turi rejected ni muciari magerage gukinya ikinyogu agacoka na ki na thutha koguo muciari cokia mwana waku thukuru kindu kia gatatu na kia mwisho hoera mwana ucio gutire kindu ngai aremagwo nikio ngai iguru gutire kindu kia na murema muhoere tondu anando aingi ibuku-ini ria ngai ni mehithie na meka mahitia kwanza ngai ahuthagira andu aria mekire atia mahitirie umuthi u baba ngioka ria tureka graduation iri twitu arugama akauga atiriri ngai ahuthiraga ekaga kiundu iki nigetha ahuthire mwana uriku konyi ndiagire ciana mwana munini ri digire na organization yo ne otigotara ile tumagie ciana mariani ndimera mutikagerie undu ni murito ukoragwo complicated maisha maku fio no reke ngwire wekeka ni wekeka nema hoera mwana ucio murathime mu encourage agocoka thukuru na muturire wake ucokeke ucokio wega kindu kia mwisho hari aciari twambiririe no horo wa information aciari thiku ici kwina apps ugikira TV ni ciaku na ciike parental control kuri apps ugigurira mwana thimu na protect mwana guthie site ni front ngobikwa na bishi icio njuru na video aciari ne tuifundithie technology ore technology rathi na mbere gikuraga onawe kurana nayo ni ugukorwo protected mwana tondu hari economy twirathie ri turikuraga turaruta mathaa maingi koguo tutingiuga tu aciari maikare muci no nginya tumenye aciari magwiteithia makweka atia na kindu kingi atumia giki ndenda kwariria atumia mwana akwage ihu ndukambie kwira andu ona nerathira rageithia ugu ku ni arahenera irio uhe andu na ngoma kanya gakuhe mwana waku stress we akamucie waku na gwoka mucie waku ri tigwa kareria uraka nyumba ona nyumba no ikorwo ni yakikite no ina mwatuka handu riria ya mwatuka ri nditiguthinga tuthingaga ni guthinga tuguthinga Proverbs 14 Pastor ni 14:11 ni 14:1 kana ni 1:14 ni 14:1 thimo mutumia mwega ndakaga nyumba yake na moko make we ni wogoka nyumba yaku na moko maku ona muiretu waku kana mwana waku kugia ndari no we wogoka nyumba yaku na ki na moko maku ona hau no hagwaka thengiu muno ajiru wow ni thengiu muno makiria no tubiete wega gora matha no marathie wega muno makiria matha mara matigarite ri chege chosen la jerinia atumia na o hamwe na mwana wakayitunia matara wega biyo mwana wake tu agemenya mani uhada ona muno makiri aigine mugaga mamu ni ngohota kumwariria no baba wao Jesu niki korwo kiruna inyuwe niki tatwire no maririe riure reke tuge arume we are poor emotionally ukira atumia especially Africans na ningi nikigwa riri ati mwana mwega aturagide na gikeno no mwana mukigu aturagia nyina na maithori kwa hada ni hoi nebe twendaga uyu wagira wai wathuka no na tutiriho riu arume ni marika undu kau kariri twendaga riria kwagira riria twina graduation na birthday riu to hiki hari ha kunyita mwana uguo athuri tukao twetinguritie muno no harero na reke ngwire ni kuri father na kuri dad anybody can be a father a father ni kuga no ciarithie but a dad means you are present in that person's life muthenya ucio wohiki nduri na bata ta muthenya uyu gwathuka that's the measure of a dad no na ugiuka muthenya you know wa graduation no murehere gikari kinene no muhe besha 200,000 na muthenya uria
endaga kwiyuraga ndwari hau muthenya uria agire nda na nikuhenio ahenetio ndo amunyitire guoko, it won't count. And therefore it is a call to men also. We need to step up to know, especially mwana wake ndituni akora orete baba wao na njira nene muno, that I'm getting my hope, my trust kuri baba witu. Na nikio wonaga mundu othe tunagio ni baba wao aiguaga mbere muno, you know, onoko no kuruko kanyamu kanini baba ni aguragira tu chipo kaundu no kanini no tondu ni aretha identity ya I have a dad. Ule wigwa ciana cikiuga ni baba yangu na chapa baba yako. Tondu mwana ucio nege ya confidence ya kumenya no akavo nigi ukore ati ucio gwiciragia no agukave ni wagute na nikio iguaga one of the biggest preachers of the world witagwo TD Jakes na guogo tondu ni aheanaga story iyo kairitu gake ndikagire ndagika nini. Actually the age of 14 years. Ucio ni mwana munini biu in Kenya, ucio ni mwana wa 8. Ndirenda wone mwana wa 8 agikwira enada. Kenya ni kuhuruna na bara utari wona iria itagwo ya githithanio bara nene fiu no mwirire atiriri ni ndikwendete tondu wa any other thing, ngwendete tondu withakame yakwa na ndigakurekia. Wow. Ucio mwiritu tukiaria just last year igithira arahirwo baton ya wira uria wothe anaruta akiuga we niwe ndatigira wira wako. Wow. Ujire okorwo ni amutiganirie angitwire ugite baba ni ndiganirie na tigo uguo, chances are agiathire atuike was waganuine tondu ruto ucio mwiritu augaga on her side we no curiosity ya mutwadire hau ona ti undu munene ari naguo curiosity no kuyuria atiriri o uria tukuga atiriri kaundu karia uragirio ri niko hau rero tigana arume tigana boyfriend hau kaundu kuni ko uragia atiriri kari kai boyfriend ari kuga atia in her curiosity agikora riu ri. As we are speaking right now, she's a beacon of hope to women, not only in US, all over the world. Ni mamuonaga, you know, Sarah Jakes. Riu ugo ni guturuga atiriri mwana muciare ndateago kontu ko encourage muciare tuge atiriri mundu we muoyo tutigetikire gukinya ati story turaigwa mundu noe you know ikinya ria kuraga mwana wake ona ginya karia gakuo ni woraga na ningi rucio ruko guoko-ini kwa Ngai ucio urona ati akihana ta confused na ndamenya uria areka uyu ruwe kurera mwana atia rucio akoro kindu githaka muno. Amen. Na nikio raigwa mwana aciaragwo o mami ucio rari hathina niko wa mbere kumuhiuhiria kumuhiuhiria na wika ati ukari o nowe tondu rucio ni rwa Ngai. Na reke ngwire as much as we are saying ati gacira kau tigathaka so that agikorwo no hote kugerera njira iria yagiriire as much as possible go there. No agikorwo ni kuhanikire oguo ri tugaga maji alio mwagika hayazoleki tutingirora thutha. We cannot advocate mundu ahoro, we cannot advocate ni ndanaigua kesi nyingi muno mwana ingatitwo ati tondu ni we mugima muno ri kiumagare uthie o kuri uri thie ndungika oguo mwana ni wako na kungigithia atia ona thengi mengi murega werega nawe na wendo ucio no guo Ngai atwendaga naguo. Tungitara mahitia maria tuhitagia maria mothe twaneka na Ngai no atwendaga agatuhe muoyo agatuhe riri agaturathima na indo na tutiagirire no tha ciake tha icio ocio we uhetwo reke tu extend to other people kuri ciana citu ni tondu uria guthiaga ri mwana no wone tataraigua uria urauga no one tataranyita no uria kiugo kiugaga ati onia mwana njira iria agirwo gukura nayo no nakura ndakamiuma tamaka no one tari kungathia tatarashika no ni ukamaka muno no agathie augage na niwe mam ni atwiraga niwe dad ni atwiraga reke turugamire kiria kiagirire na mundu uria wothe angihota kunyitira mwana wake na kumuguide ikoguo because we niwe Ngai yake ri ya mwana ucio. Wow. Gabo cia mwanya ageni akwa aratukimana umuthenya wa umuthi ni wirutiri wanyu na ciugo cia bata muno makiria gakihoka ati muciari na mwana wa muthenya wa umuthi ni mwakorwo mugithoma maundu mere na matatu ni ndo bana mahinda ni matatangeria muno makiria ati yuma njega muno makiria gakihoka ati no tukwetha kahinda tumitwarithie na mbere muno makiria tutetherie mwana wa Kairitu ndakerute muoyo ni undu wa kuoha nda cia tene.